Karen Nyamu rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinyia mwena wa Australia. Rũgendo rũrĩa aranjirie na arakorwo ona akĩonia followers ake arĩ njĩra-inĩ. Karen akoretwo akiuga atĩ andũ matikoragwo magĩkena nĩwe na mendaga hĩndĩ ĩrĩa macemania na Samido agakoragwo akĩaga thayũ. Ona eka ũndũ mwega gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩwona. Karen athiĩte na mbere na kuuga atĩ korwo andũ nĩo makoragwo na thayũ wake, angĩbocagwo gũkorwo akĩrĩha igoti na nĩgetha anengerwo. Karen arĩtie ciugo ici ekĩrĩte t-shirt ĩrĩa ĩhũrĩtwo logo ya Samido na ciugo iria arĩtie kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũmwe. Rĩu Karen nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinyia na makonana na Samido na gũkorwo agĩkena mũno. Athiĩte na mbere na gũkorwo agĩpresent hamwe na Samido stage na gũkorwo akĩentertain andũ mũno mũno marĩ hamwe. Karen akoretwo akĩina stage ena gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩfulfill desire ĩrĩa arĩ nayo na gũkorwo akĩenda maine na Samido on stage in Dubai, kũrĩa akorirwo akĩrutũrũrwo stage. And now she has finally achieved her dream, gũkorwo marĩ stage ĩmwe na Samido.